Ũreherio ũyũ. Warathaka na ithuĩ. Kamũnyite. Unatuzoea vibaya sana mwalimu. Eh. Sasa hii kijiji. Tunaweza sema Kagure a must go. Kagure must go. Hiyo tunaweza sema at any given time. Utakugusa ama Niĩ ndathi tondũ ũrathiĩ reke thiĩ tondũ rĩu rĩ. Gĩkĩ thiĩ korwo ũrathiĩ. Ona ĩ gĩkĩ. Ibe, ũka na gũkũ. Nĩkĩ kĩũru nĩ inyuĩ? Kwĩrĩria hatia kwĩyũrithĩria kũraihu. Kĩo nĩ ĩyo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ikũgwa na itirĩgwa gwa Kagũre, irĩgwa kwanyu mũtikandetere. Itikagwa gwa cũguo. Ĩ mũtumia ũranyua kana nĩ tũrakũrĩha. Rĩu kĩrĩa kĩũru We nĩ tũgũthaithire mũno we, nĩ tũgũthaithire mũno. Nĩkĩ ũratinda Rĩu nĩkĩ kĩũru na inyuĩ? Nĩkĩ ũratinda ũgĩtũgia we? Karĩ thaa cigana? Ithuĩ ti ta thaa inya ũguo. Kana nĩ thaa cigana thaa ici? Ti nĩ thaa cigana ndũrĩ na thaa. We nĩ wagaga Ĩno thaa. ĩgĩkuĩte, ĩno Ndũkĩrute ĩtaragĩthiĩ ũte. wega. Tarori, tarori, tarori. Ĩno nĩ Atĩ mbango thaa ti thaa. mũgwanja. No Nĩ thaa ndahĩtũkĩte, mũgwanja. hajapita. Ndahĩtũkĩte. Ndigwĩciria nĩahĩtũkĩte. Rĩu rĩ, Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũnegenia, nĩ kũnegenia, nĩ kũruma kana nĩ kũhũra? Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa korwo ĩna mũtugo huana ũguo na nĩ mũciari ta ithuĩ rĩ, kana nĩ gũtũnyara kana Ambe nĩ gũtũhũthia. atũtarĩrie. Kana gũtũnyara ĩni. Wewe nĩrona to kũhota gweterera atarĩrie. Niĩ ngũmũhũrithania thĩ haha Tia etĩkie. kũmũhũra, tia kũmũhutia. Haro ti Angĩtara njega. mwana wakwa akĩrimwo atĩa? Atĩ Rĩu rĩ, nyahũmĩ, tondũ niĩ nĩ nĩ mũciari ndĩhũmĩ. rĩ, nĩguo atĩ Atĩ aretire wakwa nyahũmĩ. no ũkorwo na hũmĩ kwanyu ndirona mũndũ wĩna hũmĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩwona mwana wakwa ona ũmwe kũu wĩ hũmĩ? Aretire njambi wakwa nyahũmĩ. Kũu nĩguo rĩu reke ngĩkwĩre niĩ wakwa ndĩrerirwo atĩ athiaga na magũrũ mogamete atĩ ũkinyaga atĩa kwanja aracoka aramurumania na ũkinyaga atĩa ta cũ ũguo. Ngai. Ii aramurumania na cũwe. Nako kawanduta karerirwo atĩrĩrĩ, atĩ magũrũ merĩ mahana ta me left, atĩ mothe makoragwo me ma mwena wa left, Me makĩgamu. Mwena wa ũmotho. Atĩ merĩ nĩ mahana ũguo. Mau make mahana atĩa? Rĩu no reke ngĩkwĩra nĩ tũhĩtagia tondũ wa rĩrĩ ũngĩigĩrĩra atĩa kũrumaga ciana. Na nĩwona wanduta? Wanduta ndĩramwĩrĩte oke. Eguoya mũno. Arauga atĩa? Tũkũmwĩra nginya mathĩgĩ. Arauga atĩa wanduta? Kũbutwo atĩ we atĩ nĩngwĩkĩra ngiraji he mwana. Ngiraji he mwana kĩ ndamũrage one. Ageria Aya rĩu hanini nĩ aya tũmuonie. mahũraga ciana akauona tarĩ kũraga aroraga. Ĩĩ, Wanyita? nĩatuĩte mũno ta maka. Kana ũmũthĩ ndarĩ kuo wĩ. Ikinya rĩrĩ tũroya rĩ, tũngĩoya ningĩ tũkorwo nĩ twehĩtĩria. Ĩĩ, kũmwarĩria karĩ ũru, kũmwarĩria nĩ ũru. Ah, niĩ ndathi tondũ ũrathiĩ reke thiĩ tondũ rĩu rĩ. Gĩkĩ thiĩ korwo ũrathiĩ. Ona ĩ gĩkĩ. Ibe, ũka na gũkũ. Nĩkĩ kĩũru nĩ inyuĩ? Kwĩrĩria hatia kwĩyũrithĩria kũraihu. Kĩo nĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ. Mwarimũ ũyũ kokoiyo. Rĩu rĩ, ũhoro wakwa na mwarimũ Tamba ũtige, tamba ũtige. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Mwarimũ. Yani ũtũnyararĩte na tũrĩ atumia a rika rĩaku tondũ no atuĩkire mwarimũ kagũra ũkarigwo harĩa tumanĩtie nawe. Nĩguo. Nĩwaririkana ũgĩthiĩ Mwanyararwo atĩa? Ciana ũraruma nĩkĩ? Na nginya ũgakwaca ũkangwetanĩra niĩ na mwana wakwa niĩ. Nĩwaririkana warĩ na mĩatũka? Atĩrĩrĩ. Ũraruma ciana nĩkĩ? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Ngima mwana ona ĩkiuma ngima yumaga mũtu-inĩ. Ũrakĩmaruma Ũguo. nĩkĩ? Waremwo nĩ gũthomithia ciana cia andũ arĩa mwathomaga nao rĩ, ndũthiĩ cukuru ĩngĩ please. Atĩrĩrĩ. Ndauga matukĩtio Atĩrĩrĩ. matukĩtio ta njĩra atĩrĩrĩ we nginya ona mathabu ũrĩ wake nĩ wakĩragia Okay, ũrũmĩre ciana. mwana ũcio rĩ Ũrũmĩre ciana rĩu. Ũrũmĩre ciana. rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ ciana icio mũtinda rĩu rĩrĩa mũgũikara vau Tũtirakũhũra na ũtige wana mũtumia ũyũ. Ĩĩ, ndiakoma tũtiramũhũra. Tũreteirwo Tũtirakũhũra. mwarimũ. Ta thikĩrĩria haha tũkwĩre. Usimdanganye. Ta thikĩrĩria haha tũkwĩre. We na ciana no wĩna hakiri. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ ona inyuĩ inyuĩ na ciana cianyu no wĩna hakiri angĩkorwo ũguo nĩguo mũnjaragĩrĩria kana mwaragĩrĩria mwarimũ kĩrĩa kwanyu rĩ nyũmba Koguo kwanyu. nĩ ma nĩ ũmeraga maũndũ Nĩ macio marumaga. tũrauga. Maũndũ macio mothe nĩ mama kana nĩ mama beni? Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ Nĩ mau nĩ marumaga? mama, nĩ mama. Hey, atĩrĩrĩ. Nĩ ma niĩ ndanyitaga noti, rĩu amwĩra akĩ atĩa oke abundithie. Akĩoka kũbundithia Ndũkĩmenya atĩa ndũkĩrathiĩ Rĩu we rĩ. Hapana, ndoria atĩrĩrĩ, We rĩ. atĩrĩrĩ, ndindũkĩnjĩra niĩ. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ndaria ma rĩ, niĩ njaragia ma, angĩkorwo mũndũ arĩ mũkĩgu mwana wake ekũmbĩgĩra gũ. Ũgakĩruma mwana. Ũguo nĩguo ũrataara arimũ arĩa angĩ. Ciana irumagwo. Kana nĩ gũthomithio magĩrĩirwo nĩ gũthomithio kũrutwo arimũ hakiri. Rĩu rĩ, angĩkorwo nginya cũguo arĩ o mũritu na we warĩ o mũritu mwone kũu. We waheirwo wĩra ũtakwagĩrĩire we. Kagũre. Niĩ ndakwĩra we. We. Ũgĩteng'eria hiti. Ta thikĩrĩria. Gũteng'eria hiti. Ta thikĩrĩria. Rĩtuĩke rĩa mbere na rĩa mũico kũnumĩra mwana. Ma ndekũrutĩra nguo haha barabara. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mbere ya ihe icio ũthomithagia. Wewe. Atĩ we we nĩwe ndakwĩra. Sisi ni wale wajinga. Ũguo nĩguo ndakwĩra we. No no gũtwaria kĩgũ irathi. Twamaka tũtige tuohĩga. Rĩko rĩrĩa mbere na rĩa mũico. Ngakũrutĩra Tũtige nguo tuohĩga tiga mbere ya kũraikia inyuĩ. mĩromo ũũ. Na rĩu mwana ũra expect acenjerie kũ? Angĩkorwo ũguo noguo. Ndegũcenjia. Wa mũrũme nĩguo egũcenjia. Ndĩrenda kũmwĩra Gũtirĩ na atĩrĩrĩ. mwana wakwa atindĩkwo atindĩkwo Mwenda- atindĩkwo arĩkia kweherere. Mwaigua mwĩna mwaigua mwĩna ũrugarĩ mũno rĩ, thiĩ kwa mũnene wa gĩthomo mũkanjuke. Toka haha, ũka haha. Hatirĩ bata wa rĩrĩ. Tũmũrute iratũ. Hatirĩ bata wa We. rĩrĩ. Tuone Wewe. kana mĩatũka nĩ yathirire rĩu warĩ mwatũku. Wewe. Ndakwĩra twakwĩra ũigue tũrĩ atumia na tũtirĩ na hana tũtirĩ na ũru nawe ũmũthĩ wanjie kũgimara kwanjĩrĩria rĩu. Tondũ ndĩ mwana. Ĩĩ we wĩ mwana gũtirĩ mũtumia mũgima wĩna Rĩu nda we igana rĩ, ũũ. reke- Na reke- ũrĩa reke- ciana. reke- ũtiganu nĩkĩ? Mũtiambe mwĩthambe. Twĩgetha twĩke atĩa? Rũke tũthambie. Rĩu rĩ ngue ĩmwe rĩu ona tokorwo ĩrĩa ĩngĩ ĩtũraga ĩrĩ He ĩmwe. mũndũ angĩhanjikĩria mbia nĩguo taciagambe tũtigane nake. Tũtigane nake kĩa takĩrĩ mbeca tũrenda haha tũhe. Nĩ ngĩona mbeca nĩndagũrũka. Nĩwaigua ũtigane na ciana citũ no ũrute wĩra wa gũthomithia ciana ti gũtinda ũgĩciĩra atĩ ũrĩa twanyitaga noti. Mũtumia Nĩ mũtumia. makĩguo ta inyuĩ. Rĩu kana Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũma we mũtumia wa rĩu ta kũiga aku rĩ ona nĩkĩ gĩatũma tũgũthaithe we tũkũhũre na ithuĩ tũkamenya nĩ Handũ ũguo tũkũhũrire. we no twĩrĩre ndũkũruma ciana rĩngĩ. Hey! No gĩthũri ũroya igũrũ. Ngwoya ngwaria ma. Atĩrĩrĩ, haha rĩ, ndiũĩ nĩkĩ twetereire haha. Ngwaria ma. Arabu naigua aratwĩra atĩ tũthiĩ kwa mũnene wa gĩthomo wake. Ithuĩ nĩ ithuĩ anene aku. Nĩwaigua? Ũrĩte ũkahũna ithe tiguo tũkũhete mbeca ũkarĩ No, no, ũkahũna no, cia ciana. Mũndũ angĩkorwo nĩ mwaremirwo nĩ gũthoma rĩ, remire hebu nifanye mimi kazi. Tathikĩrĩria Tũtingĩiganĩra ithuothe tathikĩrĩria gũthomithia. tũkwĩre tũgũtare Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndwĩ mũũgĩ. kũmũbũra ta Watie ithuĩ ũtinde anyu. ũkĩhutia Ndĩrenda na kũmwĩra mwana we. kũmũbũra ta ciana cianyu. Yani worotage mwana wakwa na niĩ ũnjorotage gũkũ barabara-inĩ ũtarĩ mĩtugo. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ. No ũrĩa twamũkania reke tuone kana nĩekũigua reke ngwĩre. Nya nĩguo ngũkwĩrĩte nĩguo Ũguo tugaga ngũkwĩrĩte. reke twĩke guo. Ĩĩ. Tuonire tũkũrehe gũkũ cukuru tiakũngorera maitho haha. Na ũhoro. Tambĩa nginya nĩ gĩtĩ. Tũkamataima rĩrĩ tũkamaita Mebarĩthi. kwanja mebarĩthi ũguo nĩguo Rĩu tũgeka. mũkona ta mũkona mũkona Ndũrũe. ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona inyuĩ Mwana wa tũhũthĩtie. ciana cianyu. Ndũrenda tũkũhurithie thĩ haha ũcoke ũgethambe. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ciana icio ikũgwa na itirĩgwa gwa kagũre irĩgwa kwanyu mũtikandetere. Itikagwa gwa cũguo. Ĩ mũtumia ũranyua tena nĩ tũrakũrĩha. Rĩu We kĩrĩa nĩ tũgũthaithire mũno we nĩ tũgũthaithire mũno nĩkĩo ũratinda haha Rĩu nĩkĩo kĩũru na inyuĩ? nĩkĩo ũratinda haha tũgia we. Rĩu mwakĩnjũria tigana bagi yakwa. Thiĩ na kũrĩa ũrathiĩ ũrathiĩ atĩa? Ciana cikagwa gwa Ũrega kwari kahora nĩkĩ? cũguo. Ũrega kwari kahora nĩkĩ? Ndũkĩrete Sindirika unataka. Hapana. Nĩ ndũratũnyarara. Ũratũnyarara atĩa we? Wĩ mwarimũ wa nakũ? Nĩkĩo na nginya ndũngĩtwĩrĩra nĩ ũguo nĩ ũgũcenjia. Tũkũrute njuĩrĩ ĩno mwĩkagĩra mũtwe. Ndauga atĩrĩrĩ ciana icio Na mĩkĩno thiaga kũgũra ya hĩndĩ. Tathikĩrĩria ngwĩre mũtumia ũyũ niĩ wanyona ũguo ũranyona ũguo huana niĩ nĩwaigua ũguo no ngũringia nda na ũru mũno we wenda wewe. Wona ũrorĩte mbeca citũ. Kwa hiyo amanye matigũcoka gũka tuition. Nĩwaigua gũtingĩũka gwa tuition. Nĩwaigua gũtingĩũka gwa tuition. Hakuna kukuja tuition. Ndũkĩrete bagi. Ndũkĩrete bagi ndũngĩconoka. Mũnengere. Niĩ no nyinũke nayo. Mũnengere. Kwenda njage kũrĩa thomithagia ngathomithie kuo. Na thiĩ gũthomithia kuo. Uge nawe athiĩ gũthomithia mbũri. Mũnengere tũtikerwo nĩ. Ah, ũyũ nĩ mũtumia ũratũkuaga na mũno. Mĩgĩre ũka mĩgĩre. Ke bagi yaku. Tũmĩgĩre. Kumbe ona no ahũrwo nĩ ciana icio citũ. Oya. Ndwoe bagi handũ athiĩ gũcera gũthiĩ gũthomithia ciana citũ. Ndaigua agĩcukwo nĩ hinya atindaga akĩorwo ndahotaga gũthomithia. Nĩkĩo ũrĩaga nĩ marenge. Ũngĩconoka. No nyua ndawa cia njoka. Mwarimũ wa kana akĩambĩrĩria wĩra gatiraĩ na mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ katarĩ mbeca ici metagia cia kĩrĩa cia cianda atĩ anga ciana nĩ irathomithio. Na inyuĩ koreka mũgekĩra thĩ. Atĩrĩrĩ atĩa? Mwathani. Atĩrĩrĩ no wĩcoka kũu we. We. Tũmũteng'eri ũyũ ũrathaka na ithuĩ. Tũmũnyite. Nĩkĩo ũrera ũguo? Ndakwĩra mwana wakwa nginya anegena ndakandĩkagwo. Ũcio mbeca citũ tũiganĩtie. Ciana cianyu ihana ta inyuĩ. Nĩ wacokera. Kwanza gaku rĩ atũire kathugumaga o rĩrĩa ona gatianjĩraga athugumaga nayo. Unatuzoea vibaya sana mwalimu. Eh. Sasa hii Tunaweza sema Kagure I must go. Kagure must go. Hiyo tunaweza sema at any given time. Utapunguza ama hupunguzi? Tulikuwa tunaomba kuongea na wewe. Kwani kuna shida? Kuna kashinda kadogo. Si umwambie. Sasa shida ile iko, unafukuza watoto shule ati kwa sababu hawajafanya homework, na ukaambia mtoto ati hadi afanye homework na mama yake. Mimi mwalimu sijui kusoma, kuambia mtoto wangu na kumfukuza na nimelipa school fees juu ya homework. So ni mimi, okay, ni mimi ningekuja niwafanyishe homework home ama yani mnataka kumaanisha aje? Yani mnania I knew wakati I've seen you the two of nyinyi wawili hivi, nimejua what you want to tell me, lakini unawauliza nitaonyeshwa venye nitarani shule ama muta, unajua in fact kukua kwa shule it's optional. Mtu akitaka kuchukua mtoto wake, unajua I have no choice because if you do not let me ni Kizungu hatujui. Si ni ukweli? Sasa anatufundishia kwa barabara. Sisi hatutaki kurudi shule. Na ndio maana tunashindwa kufanyisha watoto homework. But mwalimu, sisi tunataka kuguza hiyo homework. Wacha kupatia mtoto Tena homework tunalipia subject. ngoja. Wana hata uko na ujinga. Tunalipiaga school fees ama homework. Hadi kazi ya walimu ni sisi tunafanya. Mimi ningekuwa Nawaulizaje? ningejua kufundisha Sasa mnataka ni, yani kuniambia nipunguze homework ni kuniambia nisifunze. So ndio nasema shule kuna watoto wanataka kusoma. Kama watoto wanyu hamtaki wasomee huko, it's okay. Hata si lazima wewe usomeshe Yes, huko. si lazima ukuwe headmaster wa hiyo shule. Si Oh. Oh. Na- Unasikia? Nakuja sana eh. Tunakunyamazia, unatubeba ujinga. Hata wewe uko na heshima dogo. Yes. Wewe huoni wewe utapui pesa yetu. Ni sisi tunakulipa Okay, ungekuwa na fine. kitu hata hiyo Unafundishaga kibeti. watoto bure. Ai. Unawafundishaga bure. Unajua tunaweza sema hapa utoke na tuchukue mavege na Mungu abaki akiwa Yes. Mungu. Na tulete mtu mwingine anajua kufundisha kutuliko. Kuna in fact niko na shinda na nyinyi. Sema shida. Hebu niwaambie wazazi. Anza kuongea. Unasikia the way you are talking? Yes. I want us now to talk like parents. Anza. The way mnanirukia sasa Hatujakurukia. Inakuonyesha na Eh. inanionyesha the way you talk about teachers at the school now, watoto wenu wanakuja na attitude ingine because hakuna chenye mnaona kama tunafanya. Oh, tuite watoto wetu sasa tuongee wote hapa. Eh. Eh? Like Hapa kuna mother like mtoto. child. Hapa kuna Mwalimu, mtoto. unatuzoea Wewe changamka, vibaya sana. changamka. Unatuzoea vibaya sana mwalimu. Eh. Sasa hii kitu Tunaweza sema Kagure I must go. Kagure must go. Hiyo tunaweza sema at any given time. Utapunguza ama hupunguzi? Utapunguza ama hupunguzi? Nataka kuwauliza hivi. Utuulize nini? Unapunguza homework ama hupunguzi? Ah, ah. Nataka sasa munisikize kama mzazi. Unajua Ngoja. mimi mpaka ukanitoa. Ngojeni. Pole. Ongea, ongea ama tuwaite sasa. Tuko hadi na reinforcement. Let me tell you. Mimi Na Kisungu uangushe, Kisungu yes, hatujui. yes, hata sikusomea mtu. Mwalimu, Kusomea tunaweza mtu. kukuweka vita Mungu. I don't think I don't mind. Unafikiria tuko na uchungu na pesa yetu? Unafikiria school fees ni pesa ngapi? Wewe saa hii bagi iko na pesa ngapi? Bagi hiyo, ngoja tuone hii bagi. Ngoja, ngoja. Bagi ni yako, Modo. Bagi ni yangu. Tutapeleka. Mi nataka mnisikize kama wazazi wamezaa na wako na uchungu, anda hasa wanawake. Hapa kuna kehe. Ngoja. Hapa kuna kehe. Ngoja ongee. Nasema hivi, whether you want to take everything that you want to take, me I have no problem. Mimi kama principal wa shule yenu nimefanya kazi, na ukweli ni kwamba we've been having problem not only hiyo wamefanya, hata homework zingine these children are not doing. Now my question is, wakati mtoto wako amekuja na E ama D, are you happy? We Are you don't happy? care. We don't Now- care, lakini mtoto asiye Ukiona shule yenye uko kazi haifanyi vizuri, omba transfer. Yes, we Go. don't wanapata hii. Get lost before wazazi wa get mad. And rivers in the midst. Yes. Ai. In our area, in our home. In our home, in the Homeland. soil. Soil. Yes. Of Soil, our home. telling. What is it? Content you. Yes. It is so unfortunate. Yes. Ati mtoto wenu na wewe faida ni kwako. Unaona ni kama faida ni kwangu. Kama sio kama kazi yenyewe ndio inakulipa, kama sisi ndio tunakulipa sisi. Eh? Mnanilipa. Faida iko ni kwangu namna gani na faida ni kwako wewe? Ati faida ni Eh? kwangu. Faida kwako ni kwako. unalipwa. Kwani unafundisha bure? Unafundisha bure? Nimelipwa. Tufanye aje? Don't do that. Mwalimu, don't do that. Don't do Wewe that. kubali, kubali, kubali Kubali utapunguza yameisha. homework. Kubali yaishe. Ama tuchukue document zako zote. Okay. Unaomba I'm transfer ama going. hauombi? I'm going. I don't mind. Say whatever you are saying. Do whatever you are saying. Don't tempt me. But at the same time, problem si ya watoto wangu, problem ni watoto wenu. Watoto wako wagani? Wetu wakadi, wewe una watoto. We watoto wako ni watoto Wangu, wako. wangu. Enda ufundishe watoto wako, uzae ujaze shule mzima ukiwa Yes, peke yako, wafundishe. uwafundishe Nakwambia ujilipe. let me tell you. Kwenda huko shika hapa. Nakwambia Wacha aende. Waenda, Waenda. usikie tena. Na ujue tunakwambia unaenda, unaenda. You must Kagura must go. Kagura must go. Start going. Telling you, remove and you will remove your body here. Yeah. Move. Yes. Keep moving. Nataka kuambia. Shule ziko mingi sana pia, sio tu Nataka hapo kuambia tunaweza. Hata mimi juzi nilikuwa kwa shule ile kijana wangu anasomea. Kijana alikuwa mleze tu, alikuwa tu mleze hivyo. Nilimchapa mbele ya mwalimu. The reason is because pia mimi nalipa fees, mtoto anakuja simpatii kazi, anazembea tu. Akikuja hapa nikimwambia fua nguo zako, anazembea tu. So amezembea mpaka sasa, amezembea mpaka kazi ya shule, na si mimi anasomea, anasomea kazi yake. Mtoto wangu kusoma ama mtoto wako kusoma ni maisha yake anatengeneza, si maisha yangu. Hata ni mimi yangu nimetengeneza. So and that is why me through that pain nashika huyo mtoto, nashikana na mwalimu, namwambia mwalimu mimi hata kitambo watoto walikuwa wa community, naambia mwalimu niangalilie mtoto, nikondolee macho, na nikikuja kwangu nikondoe macho, kwa sababu nisipokondoa macho hiyo shinda si ya mwalimu, shinda ni yangu. So mimi naweza waomba wazazi, I can see ile pain mko nayo, na hawa watoto wanatudanganya ati yo wanafinyiliwa. Hakuna mzazi hata Ministry of Education wanajua what these children can be able to come to have. Mwalimu, unataka kuniambia msichana wangu alikuja na subject 4 anaweza maliza na siku moja? Si siku moja. If you can remember very well, niliwafukuza kwa sababu hiyo kazi walikuwa hawakufanya wakati wa holiday. Holiday ilikuwa kubwa sana. So for subject hata zilikuwa zinafaa zote. Hebu Yeah. nikuulize mwalimu, na kuna wazazi wengine wamelalamika. Wanalalamika, wanakuja kwa ofisi yangu na watoto wangu wao. Naambia watoto waongee cha ukweli. Mtoto hapa anaanza kukuna kukuna kukuna. Kwa hivyo homework ilikuwa ya kitabu. Ilikuwa ya Ilikuwa ya kitabu. holiday. Ilikuwa ya holiday. Na nawaomba tafadhali mwalimu wazazi. Mtoto akikuja kukuambia mambo ya mwalimu, chunguza. Sasa unajua ni nini? Amekaa kwa meza, amekaa kwa meza, hajifurii nguo, anisaidia hata siwezi mtuma kitunguu, hata hawezi nipikia hata boga. Kama anashindwa si hata kichwa ita. Kwanza holiday hiyo Po, ilikuwa po, kubwa po, sana. po, Kama mtu angekuwa anafanya, Pole. kama mtu angekuwa anafanya hata kama ni saa moja unafanya hesabu. Seriously. Angekuwa Ni saa lingine ni amemaliza. nini nini. You just need like 2-3 weeks. Kwa hivyo Umalize. tukae na wao, mtoto akikwambia anafanya homework, kaa pale uone kabisa kama Yes. anaifanya. Na ukisikia Yeah. akinungunika, kuja kule. Hata hatukukua serious sana. Ni ile tu. Alafu mwalimu, We, usiende tusamehe, mahali. kwa sababu Ni ile watoto ni ile pia- uchungu ya Acha nini niwaambie, pesa na watoto saa zingine wanatuweka vitu kichwa. Yes. Unaona mtoto ameketi chini, kumbe hasomi, anakuja akisema anakuwa mzembe. Na hiyo itaturundia kama wazazi. All right, good night. Haya, Asante asante. mwalimu. Nalekee kule. Wacha nikuambie. Wajukuu wangu anakaa hapo dakika 2 anasema kumbe afanye homework. kumbe Kumbe afanye homework. Unasikia huyu mwalimu? Ati Katare matũ. Kotare matũ. Koi, na nĩũkorwo nĩ ũrĩ matũ nĩ ũngĩnjiguĩte nĩ harũrĩa ngũraga ta ya gĩkombe koi ĩ mwendo wakwa wenda tambe ũthiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe thikĩre marakara Mũka mũkũrwa. cokagĩrĩrwo na maithori. Hebu niwaambie hapo kwa maithori. Nimekunywa kadogo sana leo. Ah, na unaonekana. Unaonekana. Macho Macho inasema. Hata macho inasema. Sasa Charity, sasa unatuonyesaje sasa? Unatuangusha wewe. Unatuangusha wewe. Kuangusha. Mimi nataka tuingie kwa class Moja. In fact, inasemekananga kadogo si kabaya. Inatufundisha hii. Inatufundisha. What the charity says is the best. Na mama akilewa ataenda wapi nyumbani? Atakuta bwana. Ngoja. Sasa mabibi mnaongea juu ya nini ati ya mabwana? Kwani Kalia hata mmeokoka? anaanguka. Hebu nikwambie. Haya, unasikia hiyo ati tuimbe tena ati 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 acokagĩrĩrwo na andũ rudia hapo tu. Mũka mũkũrũ acokagĩrĩrwo na maithori. Na hapo ndipo nakwambia. Yes. Hiyo kitu venye kuna hivyo ndio kweli. Ati mwanamke mzee anarudishia yangu anarudi yangu na Na masosi. kilio. Ni masosi. Imagine sasa ati anakuambia woi kagore mana kuomba mana nyonete sasa I'm sorry, imagine aweza kumchekelea hata ukiwa na makasiriko. Hata wake atamrudia. Eh. Sasa hebu niwapatie story. Imagine niliona Ah, na tuketi chini mimi nimechoka. niwapee story juu hii kitu inanifurahisha sana. Wanaume watatuonyesha. Unaona venye nimeosa? Nilipata msana wa kazi. Ni wewe ama ni kuandikana? Ni nini bana hiki? What is she talking Sasa huyu about? anakunywa hivi, Namwambia, anaweza fanya. hapo haikuwa nimesema aje, nimesema kuko na mwanamke niliajiri hapa. Anafanya kazi kama karagita. Mambo yote nakuwa iko swali. Ati ulikuwa unatuambia aje? Nyamaza. Hebu niambie ndio nijue kama ni mimi nilirudiwa hivyo, nitarudiwa ama nilirudiwa hivyo. Haya, sasa hebu Nyamaza. hebu niwaambieni. Ya kwako. Sasa hapo kijijini kwetu palikuwa na mwanaume mmoja. Yes. Na alikuwa na bibi yake. Kwetu kuna majani chai kwa kijiji yetu eh. Sasa walikuwa wanaamuka mapema asubuhi, wanaenda kwa ma neighbors, wanachuna chai, wanachuna. In fact walikuwa wanachuna hata Wanachunwa na chai ama wanachuna? Wanachuna chai. Sasa sialete leo lakini haina shida. Walikuwa wana Niwaambie kwanza, nasikia vizuri. Nasikia ni kama niko mbinguni. Paradise. Nasikia ni kama nasikia ni kama nililala mbinguni nikaamkia. Ai, na mimi naona kama ataniangukia. Sasa hebu kwanza tuamalizie story sialete. Sasa hao kazi yao ilikuwa tu vibarua ya kuchuna chai. Sikuchuna kuko na pesa sana. Kila kitu chao ni lazima waende wachune chai, waone chakula, waone school fees, waone leso. Kila kitu. Unaona? Hebu niwaambie. Sasa sialete. Wewe. Ati na wale wanachuna chai, ukimwangalia huku ako na miatoka kama matende. Lakini hebu nikwambie, sisi hatukurangi mikono, tunakuranga pesa. Hiyo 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 hiyo. Achana na hiyo miatoka. Hata Hiyo pesa sasa. Nikiongea hakuna mtu wa kuongea, ongea ni mimi napatiana ruhusa. Maliza, maliza. Sasa huyo hao watu imagine, unaona sasa venye unadharau watu wa kuchuna chai ati wanakuanga na miatoka. Wao walifanya kazi na bidii, wakatokanga hiyo mikono na wakapata pesa za mambo yote na imagine wakapata hadi pesa ya kununua plot. Wakanunua plot. Sasa ona. Na hiyo pesa ya kuchuna chai. Uongo. Imagine walipo Lakini nasikianga majani iko na pesa Si sana. ndio? Waliponunua hiyo plot wakaijenga. Mimi nasikianga. Still na pesa sana. Majani ndio kobo. Hapana, watu wasindanganye na wasingilie majani chai. Hiyo ni pesa. Ukiona majani hivi unaona pesa. Sasa walifanya kazi na bidii, vibarua wakajenga hiyo plot. Wachaneni na Charity, hebu niwaelezeni story. Mtu anaweza omoka juu ya Haribu kikundi. Penye anatuongeza lakini haina shida. Hebu nimwambieni. Nani alikupatia pombe Ni asubuhi? vizuri mjue siri ni hii mikono yetu. Nani alikupatia pombe asubuhi? Mimi Na ulikuwa sijui. ukijua tunakuja Nyamaza, kwako. mimi hata sitaki kusikia. Waliniwekea musere. Ai. So wakati waliniwekea musere. Ngoja, ngoja, ngoja. Hata siarende sasa tutamfine. Rudi hapa. Hata si ati sasa tutamfine. Yenye anatufine. Eh? Hata yeye atatupatia fine sasa. Maliza story. Hebu kwanza ni Faini ni kwa mama yako. Hiyo hiyo kitu Wajua, tutajua. wajua watu kama hawa ndio wanasema eti majani ni green Si ndio? desert. Na unaona penye anatuingilia ati tunaharibikanga mikono huyu. Sasa pesa. Kwani hakuna kitu ingine utaongea juu yake? Ah, hebu kwanza Sasa tumalize wanafanya story. aje? Hebu Tumalizie, wachana tumalizie na story. charity. Sasa huyo Ulikuwa hiyo gafo, umefikisha, wakanunua ploti. wakanunua ploti, wakaweka wakatia bidii kabisa na wakapata pesa ya kuijenga hiyo ploti. Imagine. Aka nikafupi kama Zakayo. Wewe si anaendelea wewe. Kama ule wa Hutaki kusikia jambo ya majani wewe. Huyo sasa tukimsikiliza atatupoteza huyu. Eh, wewe endelea na Oh, hakuna story, hakuna hakuna hiyo ni Ah, no. si arende. Hakuna- Hebu tutafute Nyamaza. njia ya kutafuta pesa tukuletee kwa kikundi.